Mena mazanduko ndio tuambie procession ndio ndio anatuakilia kaburi. Bwana asifiwe sana. Bwana ni ahoko. Amen. Reke tucokie ngatho. Mwathani thengiũ nĩ tondũ wakinya hau tũkinyĩte. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho. Rũgendo rũrũ ũguo tũthiĩte no ta ũrĩa aya hĩndĩ mararĩ muoyo marathiaga. Na rĩu Ngai wara marĩ muoyo nĩ tũkwenda gũthiĩ ũguo tũmaumagarĩtie nĩgetha Ngai ritũ tũmaiga harĩa mangĩrĩire. Nĩ ũndũ we nĩwe waugire mũndũ aumĩte rũkũngũ-inĩ na no kuo agacoka. Thengiũ tondũ wĩ mwega. Rathima andũ aya othe Ngai wa matinĩ nĩ ũndũ wĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndawa ndacokia ngatho. Amen. Ndera twambie mathomo. Tũthiĩ ũguo rĩu kahora. Twambie gũthoma. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo. Na mũndũ o wothe wĩ muoyo Nĩ Jehova waheanire na nĩ Jehova wacokerera. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe ndaigana kũhĩtia kana akĩona ta Ngai ekĩte ũndũ gũtagĩrĩire. Koma ithuothe no nĩ kũgarũrwo tũkagarũrwo ithuothe ũrĩa ũtahana ũrĩa tũhana o kahinda kanini o ta ũrĩa ritho rĩgucagia na nĩ rĩrĩa karumbeta ka hingo ya kũrigĩrĩria gakagamba nĩ ũndũ karumbeta nĩ gakagamba nao andũ arĩa akuũ mariũkio matarĩ a gũcoka kũbutha na ithuĩ tũgarũrwo ũrĩa tũhana nĩ ũndũ mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha ndũrĩ hingo ũtagekĩrwo mũthemba ũtarĩ wa kũbutha. Mwĩrĩ ũyũ wa gũkua ũngĩkorwo mũthemba ũrĩa ũtarĩ wa gũkua, na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha ũgakorwo wĩkĩrĩte mũthemba ũcio ũtarĩ wa kũbutha. Mwĩrĩ o ũcio ũtarĩ wa kũbutha, mwĩrĩ o ũyũ
wagukua ugakorwo wikirite muthemba ucio utari wagukua ri nirio uhoro ugakinya uria wandikitwo gikuo ni kung'ario king'aritio gigatorio biu we gikuo gikiri rubora rwaku naruo rukiriha rubora rwa gikuo naruo wehia naguo hinya wa wehia umanaga na watho nikienda Mwathani aheo hosi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Andũ aya mathiĩte na ũhoro wa gũthiĩ maronania andũ mararĩ ĩno nĩ njeci nene. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa njeci ĩgũthikwo nĩ ndeto ici cia gũikũrũkia cia kisasa. Jesi. Bwana asifiwe. Na leo mũndũ tukire aya tũmatuire nĩ njeci. Koguo tũtira expect gũkorwo twĩna macini tũrĩa andũ mamenyerete. Mwathani aheo goci nĩ ũndũ nĩ njeci. Koguo tũkũmaikũrũkia kĩnjeci. Bwana asifiwe sana. Mwathani aheo goci tũkũmaikũrũkia kĩnjeci. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa irima rĩrĩ. Mwathani tũratũraga tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩu ithe witũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhananĩtio nawe ona kana rĩu ningĩ akaigananio nawe. Nĩ kiugo gĩaku kiugĩte mũthamaki wa matu-inĩ rĩrĩa andũ matigana na muoyo rĩu mathiaga o ũkiri-inĩ na ithe witũ naguo watho nĩ wa gũkira o gũkira ki. Mwathani tũkwenda kuga nĩ thengiũ nĩ tondũ kahinda kĩrĩa tũratũrĩte na endwa aya Mwathani wa matu-inĩ tũratũrĩte ngwatanĩro na no kĩgatũma tũmagarie nyũmba ĩno marathiĩ gũcoka tũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte tĩri ũcoke tĩri. Nĩ tũkwenda kũrathima nyũmba ĩno mũthamaki wa matu-inĩ tũrĩa kiugo gĩaku kiuga atĩ mahinda ma kũrigĩrĩria makinya nĩ makariũka nĩgetha matũngane na mũmũmbi. Jehova rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrogoco twakĩrĩrathima rĩu mũthamaki wa matu-inĩ naguo wĩra ũrĩa gwĩkĩka haha Ngai rĩu ningĩ ũkũrehere ũgoci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Ngenda tuone njamba cia maũndũ matũingĩre gũkũ gwĩthĩ njamba ananengega arĩa araihu nĩgetha mahota kwamba arĩa moko ũguo no mahote kũnyita andũ arĩa araihu Bwana asifiwe. Wewe usiwe haupere ndio na wao. Tunaenda kuangalia na tukuiga mwendo ũrĩa. Kiongo kibuga kĩhana mũbaro ya meo kwa mahano gũkĩra ũkũmũrehe nĩgetha yanao maũnyite makie kũrehe maũthende ciongo inyuĩ nĩ mwena gũkũ one ũguo mũthiĩte gũthiĩ ũguo anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa kũhota Ngai akĩrwo mũrathima anake na mũngĩrotũũra mũno one rĩũgarũra ũguo one hora mũige ũkahora ĩigo hau nĩ kũnene mũno go hau na tũkĩgĩa na rwĩmbo tũkĩinaga andũ aitũ rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na Mwathi Jesũ mahinda maingĩ aya andũ acio na rĩu twarana na Mwathi Jesũ twarana nake to go.
andeithagia ngurumo ya maĩ o marĩa mena ũhurũko. Nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wa nduma ta ya gĩkuũ, iria ũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Yarĩ waku na mũthegi nĩcio igũtũma makũke. Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩambambaine. Matukũ mothe ma muoyo wakwa wega na ũtugi itirĩ hingo itariumanagĩrĩria naniĩ, na ngũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Mwathani aheo goci. Amen. Ingĩenda all the pastors manyite tĩri, no nyende atungatĩri othe manyite tĩri. Tokeni nyuma kidogo, ukitereza hii shimo ni kubwa sana na unaweza kurudi kidogo please. Bambere nĩndamĩenda haha na mũno obuti. Jona Reverend Gatungu haha. Oh, good. Usisukumane please. Hii shimo ni ndefu, unaweza rusha mtu ndani. Mwathani aheo goci. Rĩu nĩngwenda thome nĩgetha tũcoke tĩri. Tondũ Ngai mwene hinya wothe nienda nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ kuoya roho wa ndũgũ ĩno itũ yakua ĩrĩa tũrendete. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ, tĩri ũcoke tĩri. Na mũhu nĩ ũcoke mũhu, naruo rũkũngũ rũcoke rũkũngũ, na tĩri na kĩrĩgĩrĩro kĩama na atĩ ti itherũ atĩ mũndũ ũyũ nĩakariũka one muoyo ũtagathira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai rĩa Roho rĩa Jesũ Kristo twahoya. Amen, amen, amen. Ingĩenda andũ arĩa rĩu mena gĩcigo moke nĩgetha tũcoke tĩri. Family. Rudisha maua kule nyuma isiishi hapo. Family, ndiende coke tĩri. Tĩri ũcoke tĩri. Family. Bwana asifiwe sana. Family ni watu wote icoke tĩri. Good. Inona mbere gũkũ. Watieni watu wa familia na Family nĩ ndĩrenda. Family nĩ ndĩrenda macoke tĩri. Mbere today na arĩa angĩ othe moke macoke tĩri. Arĩa macokete ngio nĩ maheo kanya macoke tĩri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
cokia tĩri. Nĩ ũndũ ũkinyĩte gũcokia tĩri yothe. Ndĩreciria nĩ twarĩkĩrĩria. Nĩ moke macokie tĩri. Ĩtĩkĩriai bamĩrĩ yũke ĩcokie tĩri. Kama si wa familia wape nafasi ili wapige haraka haraka. It doesn't matter. English here. Sasa kuliona ni vyo. Habari zenu, sikilizeni. Kabla katika ikuje na familia imeweka mshanga, naomba uchukue mshanga na usimshe na kumtia masanduku, uweke kidogo. Chukua mshanga kidogo mahali umesimama, usitishe juu ya masanduku. Rusha na mkono kidogo. Haya, mũndũ wothe ũnoweteria acokie na guoko. Maikia mũkehera. Ile sawa ndani. Sawa. Kwani tukashinda hivi? Atakuwa ni kitu kibo, ndio kitu kingine. Naomba tusonge juu ya hiyo vumbi. Tusonge juu ya hii vumbi inakuja hapa. Nipinde nisumbue watu hapa. Tusonge tu. Tusonge nyuma. Haya, Naomba tu tafadhali mtusongee. Naitika shoka hivyo. Sawa, nitoka. Kwendeni watokeni hapo watu. Sawa. Mtu wa katika. Bati na mtu wa katika. Yes. Sawa. Hapo nimwambie. Yaani ule utakebono ngwikiriria hagu yake kimeona. Wabiro kemera wote ndio kidogo. Ni. Oye, ahorita me lo van a ver entonces. No, ya que quiero que ahora, yo lo que quiero. Sogeni mtawapita waingia.
guoko ona nä gä te kwamba kå garå ra oke na gå gå tå mone Kalau lu kurang ada
Sawa. Jerry, uka. Na hapo kijete. mweko. Sawa.
Yes, mwero wa Kikuyu Star TV macio ni mathiko ma andu a family imwe haria ni mutumia na ciana ciake igire hamwe na muthuri kuratuika ati nie wagikorwo agicinira family yake nyumba nake akihonokio agitwaro kuria thibitari no ende akihuruka koguo ni ikuo cia kiumania na kindu kiwikaine ta gender based violence iria ni haro cia kimucie koguo ri agikorwo akirora video ino kwiri haria mwena wa TikTok kana mwena wa Facebook no ugikorwo kimiona yothe kuri mwena wa YouTube koguo ririkani ringi ni mathiko ma family ya andu ana haria ni mutumia na ciana ciake igire na muthuri aria magikorwo magikua kumana na gucinirwo nyumba handu-ini ya Kikuyu Star TV nigetwo DPP.